Sayo matũraga nginya methambaga moko, ĩ makehinga mũthenya wa thabatũ, na akamoria atĩrĩrĩ, ndigiri ĩno rĩ, no ndĩmĩgirie ĩrĩe ngano kana njage kũmĩruta irima tondũ nĩ kiumia? Ti Ngai, tũtituaga Ngai atuĩke Ngai na kiumia na gũthiĩ kanitha. Nĩ wendo. Love your brother, love your neighbor. Ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo, na ndũkamwĩkĩre ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo, na no tũgũtonga, in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and King. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wangeci Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Nĩ kiumia kĩega gĩa gũka gwĩthomithia, tondũ Ngai ndendaga irimũ, na ũmũthĩ Ngai nĩ agĩtũhete mũgeni mwega, ũrĩa arenda mũhunjĩrie maũndũ ma kwĩyenda na kwĩmenya, nĩgetha tũtũre muoyo nĩ ũndũ wa ũgĩ, tondũ andũ ake nĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo na magakua nĩ ũndũ wa kwaga ũgĩ. Na etagwo Dr. David Mbatia, na nĩ tabarĩra ya Riri na Ũgima ĩrĩa ĩkoragwo ĩharĩrĩirio kana ĩtabarĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo J Muchai, nake producer nĩwe J Muchai, nake mwena ũrĩa ũngĩ director etagwo Charles Chamu, na nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana nginya rĩrĩa irehanda 1:00. Mũthĩ tũrarĩrĩria maũndũ ma nda, but before that, reke ndagĩtarĩ Mbatia ambie tũgeithie. Good evening, Mbatia. Good evening, Wangeci witũ. Nĩ kwega mũno. Nĩ kwega kwagĩrĩte mũno ĩ. Na nĩ ndagĩkena nĩ wa smile yaku nĩ njega. Tũtirĩ twaikara nawe. Ah, tũtirĩ tũikara nawe. No nĩ ngũgĩcokia ngatho tondũ Mwathani nĩ akiuga mũthenya wa ũmũthĩ Amen. tũkorwo twĩ hamwe. Arogocwo. I appreciate you, nĩ ngoragwo ngĩkenio nĩwe. Thank you. Na nĩ ngwenda gũkũhe ngeithi nyingĩ mũno. Njĩrirwo ũthiĩ ũgeithie Wangeci. Ũmwĩre nĩ atũtũma mũtũrĩre witũ ũgĩe na hope. There are Oh many people who my. know you specifically, ndũmĩtwo na ngeithi nyingĩ mũno kuma mwena wa Zimmerman na some other areas kuma Naikuru. And actually ũguo wĩkaga wĩkĩrĩre kĩo. Glory to Jesus. Na ũrathimwo mũno. Ũmerere I am humbled. Tondũ ti kwagĩrĩra. True. No tha cia Ngai. Thengiũ mũno. Rĩu nĩkĩ waikara ũtarĩ watuonana nawe ũguo? Ah, ngwĩciria rĩngĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa mwena wanyu rĩngĩ wa gĩthũngũ, mwena-inĩ wa K24, but I'm happy nĩguo mũthĩ tũkwaria ũhoro wa gĩkũyũ gĩkĩ gitũ. Twambia kwĩrwo twĩ tribal, nawe ũrauga ũtuĩke tribal. Na nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ gũtirĩ kwega ta kwanyu, tondũ rwario rwaku rĩ nĩ rũtũmaga ũigue wĩna that proud. Actually, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũraria language yaku, you feel you have an identity. Harĩ handũ ũretanio naho. Wona nĩ twambia kũhũrwo roka mwena witũ. Ndauga rĩu rĩ, ona niĩ reke nyambe ndiĩ koria kĩmonimoni ũmũthĩ, reke njeke njarie ũhoro wa gĩkũyũ. Glory to Na ndĩ Jesus. mwega mũno. Njĩtagwo Mbatia ndagĩtarĩ. I'm a nutritionist and a dietitian and also a medical practitioner. Na nĩ ngenagĩra mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nyambĩrĩrie na password ĩrĩa Wangeci witũ wambia wauga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ gũkenera Mwathani na kuga atĩ Mwathani nĩ mwega, tondũ nĩwe ũtũmaga tũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na rĩu ningĩ Mwathani ndendaga irimũ, nĩkĩo tuoka haha tũmatare, na tondũ nĩ njũĩ andũ aya nĩ mathikagĩrĩria na nĩ magũbuataga mũno, nĩ ngwenda othe mamenye atĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ angĩtĩĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ ta ũgima mwega wa wa mwĩrĩ. Mwĩrĩ. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga. We ona ũrona ta ũtarĩ na kĩndũ, na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, wenda kũrĩa kĩndũ fulani nĩ ũrĩaga, wenda gũthiĩ handũ nĩ ũthiaga, we wĩkoragwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa gũtũma wĩkenere mũno, and you count yourself very much blessed. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũratara andũ arĩa arathime na andũ arĩa othe magacĩrĩte thĩinĩ wa thĩ, wĩtarage ũrĩ ũmwe. Na tũkĩrĩkĩrĩria na password wakiuga no nĩ tũgũgĩtonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. In Jesus name. Hallelujah. Yes. Tũgacokia ngatho ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũka. Ndĩmaririkanie twĩ live Facebook, Kameme TV Kenya, ona nĩ ndakorwo ngĩshare thĩinĩ wa page yakwa ya Facebook. Koguo angĩkorwo nĩ ũrathiĩ handũ na ndũrenda kwaga kũigua ũrĩa ndagĩtarĩ arauga, tondũ nda nĩ ithumbũrĩte andũ. Kwanza rĩrĩa njiguire ndagĩtarĩ aroka kwarĩria ũhoro wa nda, nĩ ndamenya nĩ wahona. Na mũno mũno andũ maugaga mĩrimũ mĩingĩ, mĩrimũ, percent nene ya mĩrimũ yumaga nda. Nda yaku no ĩkorwo ĩ wĩ mũrwaru nda na ũkarĩo nĩ mũtwe. Ndanaigua kaũndũ ta kau atĩ wanya gũkorwo thĩna ũrĩa wothe ũragũcũngĩrĩria ti mũtwe ũrakũrĩa, nĩ nda yaku ĩthũkĩte. Na nĩkĩo twĩna ndagĩtarĩ. Facebook, Kameme TV Kenya, Instagram, Kameme TV Kenya, Twitter, @KamemeTV Kenya. Ndona thĩinĩ wa page yakwa nĩ mũrĩtie ciũria, no tũgũkĩambĩrĩria na kũmenya nĩgetha tũcoke tũcokerie ciũria. Ndagĩtarĩ, Yes. Nĩkĩĩ gĩtũmaga wende nda ũguo, or nĩkĩĩ wa concentrate na nda? Well, kĩndũ kĩrĩa ingĩenda twarie mũno mũno ũhoro wĩgiĩ nda thĩinĩ wa medical practitioning, tugaga 87% of the problem andũ aingĩ makoretwo magĩsuffer, they are as a result Of what we ingest, All right. kana nĩ maumĩrĩra ma kĩrĩa tũrĩaga. It could be deficiency, kana nĩkuo kwĩtagwo kwaga. Kwaga. No gũkorwo kwĩna infection through kĩrĩa warĩa. All right. No gũkorwo kĩu warĩa kĩaga balancing yaku, gĩka affect kĩndũ kĩngĩ. So most of the problems iria cikoretwo cikĩrotate thĩinĩ wa thĩ, apart from now about that 13% which are some what you call microbial infections, kana kuma kũrĩ bacteria ingĩ cinja wa kĩrĩa ũrĩire, nyingĩ ciumanaga na kĩrĩa gĩothe ũrĩire. Mũrĩre wa mũndũ nĩ ũrĩ bata mũno wa ngĩci witũ. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya nda kana mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũrĩa, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ nda, tũmanicaga kuma kanua nginya njĩra ya kĩoro. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twatua kwaria ũhoro wĩgiĩ nda, nĩ kũrĩ mũndũ waguthũka arora mũhuko ũrĩa wĩtagwo nda, ũrĩa ũingagĩra irio thĩinĩ wa Gĩkũyũ gitũ, nĩ gĩkoragwo gĩ gĩthĩni thĩinĩ wa ciugo. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ nda, we start from the lips, kuma iromo citũ ngũikũrũka ũguo nginya njĩra-inĩ ya kĩoro. Ũguo nĩ tũkwenda gũtara andũ atĩrĩrĩ, nĩ mathĩna marĩkũ maya maingĩ monekete kuma njĩra ya kanua nginya njĩra-inĩ ya kĩoro? Twambĩrĩirie na kanua, iromo citũ. Iromo citũ nĩ cia bata mũno, wa ngeci witũ. Okay. Iromo. Kĩromo. Wĩra wakĩo nĩ kĩ, by the way? Na kĩromo Tiga wa mbere gũkici rĩ, mũndũ. Kĩromo, we normally call it the shield, kana nĩkĩo mũrango, nĩkĩo entrance, na nĩkĩo wonaga hingo ciothe rĩrĩa mũndũ ararĩa, iromo nĩcio igiragĩrĩria irio ciũre na nja. Iromo nĩ iteithagĩrĩria mata maku gũtukana na irio. Iromo nĩ iteithagĩrĩria rĩrĩa ũratanuka irio ũgĩe na kĩndũ twĩtaga consistency, okay? Are you for real? Yes, okay. Okay. Ũguo health ya kĩromo rĩ, nĩ ĩrĩ bata mũno. Na nĩ ngũtarĩria andũ ũhoro wĩgiĩ health ya kĩromo na nĩkĩ kĩngĩtũma tu concentrate na kuga ũkorwo wĩna kĩromo kĩega kumagia hau. Iromo nĩ ici. Iromo nĩ ici, nĩ ici ciĩtagwo midomo. Ĩ, midomo, hi. Kumagia hau, wangeci witũ, twaingĩra kanua rĩ, kanua gaku nĩ gabatara gũkorwo ke health. Nona andũ aingĩ magĩ complain, makaiga kanua gakwa nĩ gakoragwo gakĩnunga, kĩni gĩakwa ndakinya magego nĩ kiuraga thakame. Hau hara amplify atĩa thĩinĩ wa mathĩna marĩa mangĩoneka ma nda hĩndĩ ĩrĩa we ũrona kĩni gĩaku gĩkiura thakame, kando na gũkorwo ĩrĩ condition ya dental, nĩ atĩa ĩngĩ relate na thĩinĩ wa kanua-inĩ gaku? Mathĩna mau mothe twĩtaga gingivitis. Nĩ kũrĩ mũndũ wagaga mata, wa ngeci witũ, yes, na nĩ mũrimũ mũru mũno na andũ aingĩ matirĩ maũtaũka. Kwaga mata, kana ũkaigua mata marĩ marũrũ, gũkorwo wĩna salivary glands ciĩna problem, ciĩna infections, igakorwo atĩ mũitĩre wacio wa maĩ nĩ warehe thĩna, na ũndũ ũcio nĩ ũcangagĩra nginya thĩinĩ wa gũthĩa gwaku kwa irio thĩinĩ wa nda-inĩ yaku. Kumagia hau tũikũrũke nginya thĩinĩ wa mũmero-inĩ witũ, kũrĩ andũ makoragwo na mathĩna ma kũmeria, ũkaigua rĩngĩ mũmero waku wĩ very dry, okay? Mũmero waku hingo ciothe nginya rĩrĩa ũratua kũmeria, ũigua irio nĩ irenda gũcoka na rũgongo, a condition we call it dysphagia. Mathĩna ma irio ciakinya rĩu ningĩ harĩa cigĩikũrũka thĩinĩ wa nda rĩ, ũraigua wameria ũkambia kũigua ta ũrenda kũira ngoro, okay? Kũrĩ mũndũ ũrĩaga nginya na maĩ hau hakuhĩ, tondũ o kanyamũ kanini arũma akaigua nauseous, akaigua nĩ arenda kũira kũira ngoro. Ngoro. Mathĩna mau mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩtara andũ aya thĩna wamo nĩ ũrĩkũ. Irio nĩ ciakinya thĩinĩ wa nda-inĩ yaku, kũrĩ mũndũ immediately arĩ kũrĩkia kũrĩa aiguaga nda nĩ yaihũra, nĩ yaimba. Kũrĩ mũndũ ndangĩrĩa kĩndũ rĩngĩ rich in acidity, rĩngĩ arĩa tũboco nda yake nĩ agĩa na thĩna kũruruma. Kũrĩ mũndũ nginya maũndũ mangĩ matũmaga dignity ya mũndũ ĩcoke na thĩ, okay? Tondũ rĩngĩ wikarĩte mbara-inĩ ya andũ, ũraigua nda wa prrrr, prrrr, ĩkarurumaga mũrurumĩre mũnene mũno, na nĩ ĩtũmaga ũndũ ũcio dignity ya mũndũ ĩcoke na thĩ. Ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga atĩ ciana cia itonga ciaugaga atĩ no ciende kũruruma ũguo. Ithe ndũgũkĩona Ĩ, ũhoro nĩ ũcio magic. Nĩ ũtũmaga dignity ya mũndũ ĩcoke na thĩ. What are some of the problem? Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo wĩna ironda cia nda. Nĩ ithĩnĩtie andũ aingĩ mũno, ũkaigua ndĩna kĩronda kĩa nda, nyuĩte kiti ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, Pylori. na ndirahona. Na kĩronda kĩa nda rĩngĩ no gĩkorwo gĩ kando kidogo na H pylori, o ta ũrĩa ũragwĩta, but H pylori is a bacteria ĩngĩkorwo ĩgĩtũma rĩngĩ ũgĩe na H pylori na kĩronda kĩa nda. Nĩ tũkwaria rĩngĩ ironda icio cia nda cingĩkorwo cihana atĩa, we ũraigua nda kũimba, kũruruma na mathĩna ta macio. Kũrĩ ũngĩ arĩa irio, movement yake kumanagia na hau akoragwo arĩ na thĩna. There are even some people who choose gũikara marĩ ahũtu. Tondũ wona wahũna nĩ thĩna, ũiguaga nginya rwambo nĩ rũkũimbire mũno, mathĩna ma gastritis, okay? Gũkorwo wĩna thĩna twĩtaga Crohn, mathĩna maingĩ mũno ma kĩndũ twĩtaga duodenal, jejunal issues, kana kuga harĩa nda-inĩ itũ ĩkiuma kũrĩ nda hau kĩanda rĩ, nĩ hagĩire na thĩna. Kũrĩ mũndũ ũngĩ wa ngeci witũ arĩa kĩoro agakĩona thutha wa thikũ 3. A chronic constipation. Mathĩna mau maumanaga na thĩna ũrĩkũ? Kũũmĩrwo nĩ kĩoro, gũkorwo ndũrathi kĩoro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ mũndũ, Kũharwo. Ĩĩ, kũrĩ mũndũ nake nĩ gũikara hingo ciothe na mild diarrhea, gũikara akĩharagwo hingo ciothe hingo ciothe, na gũthiĩ nginya kĩoro kĩhana ta kĩna rũrenda na nĩ greenish. Mathĩna mau mothe tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa nda. Tũikũrũka ikũrũkĩte ũguo nĩ tũgũkinya handũ hetagwo colon, harĩa kĩoro gitũ kĩigagwo gĩtanamba kuma na nja. Nĩ kũrĩ andũ nao nĩ ũraigua kĩoro, yes, no wathi kĩoro gĩkanina ta ndagĩka ta 10 gĩtarĩ kĩrauma, gĩgacoka rĩrĩa kĩauma gĩkwambĩrĩria gĩ kĩoro kĩũmũ mũno, na gĩcoka rĩu ningĩ immediately kĩu kĩũmũ gĩkĩrĩkia kuma ũguo, ũkaigua nĩ tarĩ kũharwo mũndũ ũcio araharwo. What is the problem? Nĩkĩ kĩngĩtũma wone nginya ũkĩona thakame rĩrĩa rĩothe ũrathi kĩoro? Okay? Thakame ndĩagĩrĩirwo kuoneka ona atĩa, na nĩ njũĩ eroreri aitũ nĩ marathikĩrĩria. Thakame fresh kana thakame clotted ĩ black ndĩagĩrĩirwo kuoneka in our system, tondũ alimentary kana wa the GI, kuma kanua nginya njĩra-inĩ ya kĩoro, gũtirĩ handũ hagĩrĩirwo gũkorwo hakĩoneka a fresh blood. Thĩna twĩtaga colitis, ũngĩkorwo wĩnaguo rĩ, wĩna kĩronda kĩratũma thakame bleed na ĩkoneka na nja. Ũimbo, kũrĩ andũ nao njĩra-inĩ yao ya kĩoro nĩ ũkora nĩ maimbĩte nginya rĩngĩ gũkorwo externally nĩ kũgĩire na ũimbo, na ũndũ ũyũ kaingĩ nĩ ũra affect atumia, especially hĩndĩ ĩrĩa mareyohora. What can be the problem, na nĩ mathĩna marĩkũ ta mau mangĩhota gũkorwo makĩmarigĩrĩria? Maũndũ maya mothe rĩ, tũkũmarirĩtie atĩa na thĩinĩ wa kĩrĩa tũrarĩa? Yes. Na nĩ watũtarĩria wega, tondũ twĩciragia nda nĩ nda. Atĩ ũrauga, ndagĩtarĩ, kũrĩ na thĩna wa nda umĩte o kanua. Atĩ nda yaku no ĩkorwo ĩ ndwaru tondũ kanua gaku nĩko karwaru, ti nda, tondũ nĩwaigua nĩ ĩrutaga indo itũmaga nda ĩthĩe irio. Ĩtiguo? Nĩ ĩkorwo ĩrĩ healthy. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tondũ nĩ watũtarĩria system rĩ, tũkwambĩrĩria mĩrimũ ĩ, kana tũkwambĩrĩria nĩkĩ gĩtũmaga mĩrimũ yũke? Ngwĩciria ũndũ ũrĩa mwega wa ngeci witũ, the information is power. Na korwo andũ nĩ mambe mataũke atĩ nĩ kĩĩ gĩngĩtũma we ũrware, kana nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ũrigĩrĩrie kũrwara, na nĩkĩo gĩkĩ tũraiga kũrĩa kana kũnyua. Only. Kũrua, karĩa na kũnyua, na kĩndũ kĩngĩ twĩtaga the lifestyle, how do you practice yourself, okay? Nĩ ngwaria nginya ũhoro wĩgiĩ nguo wa ngeci witũ. Nguo? Yes. Clothes. Nguo ĩngĩcangĩra atĩa for example gũtũma ũgĩe na thĩna wa hernia? Because hernia is a problem thĩinĩ wa nda, okay? There are many people who are suffering hernia, na which hĩndĩ ĩrĩa tũraciĩka surgery na tũkĩgeria kũ rectify, ũkona rĩngĩ the problem can also reoccur, and that's why we are educating the society. Thĩinĩ wa lifestyle yaku ya nguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo wĩkĩre nguo ĩna free space thĩinĩ wa nda-inĩ yaku rĩ, ĩramaanisha atĩa? Okay, what is the effect ya gwĩkĩra nguo ĩrakũnyita mũno ĩkahuhuma nda? Hĩndĩ ĩrĩa wekĩra nguo atĩ hingo ciothe ũraigua nda yaku nĩ huhume rĩ, what is the problem? Atumia mũno kwanza. Na atumia Na rĩu mũno. Athuri nĩ marekĩra tũmĩgutho very tight. Very tight. Twambĩrĩrie na kĩndũ gĩtagwo kũrĩa, wa ngeci witũ. Thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ witũ rĩ, nĩ ũbataraga gũkorwo wĩna kĩndũ ta a good balance of the nutrient. Ũguo nĩ kuga atĩa? Thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, nĩgetha ũkorwo ũrĩ healthy, nĩ ũbataraga kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ RNDA, recommended daily allowance. O mũthenya o mũthenya, angĩkorwo nĩ mũtumia rĩ, nĩ kũrĩ kĩrĩa abataire gũkorwo akĩrĩa, food rich in what content thĩinĩ wa wake arĩ mũgima. Ongorwo nĩ mwana ũrakũra rĩ, e thĩinĩ wa development, ta rĩu mathĩna maingĩ mara affect ciana nini, ũkaigua mwana ena ulcers, mwana ũyũ nĩ agĩire na kĩronda gĩtarahona, kana gaka nĩ karomĩrwo nĩ kĩoro, kana gaka rĩngĩ thutha wa ihinda rĩnini waigua karaikara o gakĩerũrũkaga gakĩerũrũkaga, ciana itirenda kũrĩa, they are lacking appetite. Why? Because there is what you call a specific RNDA o mũndũ o mũndũ. Mbere mbere twambĩrĩrie, tũkwambĩrĩria na mũtumia tondũ wa ngeci nĩwe wĩ haha. Nĩguo. Nĩguo. Ladies first. Ladies first. Yes. Ta rĩu mũtumia hingo ciothe, and this is normally affecting our health, tondũ atumia nĩ marehoka moko mao mũno. Mũtumia no aime thoko agũre irigũ, na irigũ nĩ rĩega rĩ covered, irigũ nĩ rĩ protected rĩo rĩenyewe, rĩna ngothi. No wangeci onũra irigũ ũguo rĩ, Akehoka moko make mũno, akenyũra, agatua moko nĩmo matheru gũkĩra ũguo rĩgũtuĩkĩte. Gũkĩra kũnyita na gaticiũ kairigũ kau kaumire. Akanyita agaikia kanua. Kĩndũ tũreta lifestyle ũrĩa ũra practice. Wahota kuona nĩ waruta tũ biscuit, some snacks, ũkoya na guoko na ndũna disinfect moko marĩa maku, na nĩ wametĩkia mũno, and all the microbial my infection nyingĩ cinja mũno na iroka na njĩra ya kĩrĩa tũraria. Okay, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa atumia, condition ĩno ya mathĩna metagwo kũmĩrwo nĩ kĩoro thĩinĩ wa ndari-inĩ citũ cia medical practices nĩ maroneka na njĩra nene mũno. Condition cia H pylori, it was not pronounced so much on women, but you see now the data cironania atĩ H pylori bacteria ĩrĩa ĩra affect ironda cia nda nĩ ĩroneka in a bigger percentage in women more than the in men. Men. And when we are doing what you call epidemiology analysis that pass even each and every specific society, ũrakorera andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa town nĩo aingĩ marakorwo makĩaffectwo nĩ H pylori. And now when we are now taking the data on kĩndũ twĩtaga safety and good hygiene, nĩ maũndũ marĩa ingĩenda kwamba gũtara andũ nĩ kũmenya atĩ ndũgacoke kwĩhoka moko maku orona atĩa matarĩ matheru. Matarĩ matheru. Ũguo kũrĩ atumia condition ĩyo nĩ ĩmwe ĩracangĩra. The other thing, women have the tendency of eating severally na ti ũru. Kũrĩa rĩa. Kũrĩa rĩa na kũrĩa rĩa ti kũru, but now the portion size, ũgakorera atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arĩa portion size nene mũno. Rĩu ningĩ akora kĩndũ kĩngĩ, and also they like smelling, kũnungĩra kĩndũ, kĩndũ kĩngĩ nĩ poison. They like tasting so much the smells, okay? Although some smells can also affect your health. So ũguo ũngĩrora thĩinĩ wa ndari-inĩ icio, nĩkĩo tũrauga atĩ kĩronda kĩa nda, mathĩna ma colitis, wũimbo njĩra-inĩ ya kĩoro nĩ macangĩrĩte mũno harĩ atumia. When we come now to men, nĩ marĩ na problem mũno mũno ya condition tũreta cia hernia, tondũ athuri nao nĩ magĩtunguhire mũno, na ona matunguha nĩ marenda gwĩkĩra mũcibi ũramũnyita mũno. Njohero ya arũme ndĩhana ya atumia. Andũ arũme nĩ marekĩra mũcibi ũrona nĩ very tight. Tight. Ũgakora nda ĩyo yake nĩ nene na ningĩ nĩ amĩpush na igũrũ. Na igũrũ. Ũgakorera atĩ nda ĩyo nĩ ye displaced, no ĩkorere nĩ wagĩa na kĩndũ twĩtaga hiatal hernia. Ũguo thĩinĩ wa mathĩna ma hernia namo kũingĩra kũrĩ arũme namo nĩ mongererekete na njĩra nene mũno. Harĩ twana twitũ tũnini natuo nĩ tuongererekete thĩna tũreta wa colitis, na when we are doing some more analysis on this, kana nĩ ũkoraga gatirĩ na appetite, nĩ karaigua ruo gagĩthiĩ kĩoro, arabu kana gaka nĩ karona thakame, na rĩngĩ kana gaka gatirahota gũtarĩria mũciari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yagĩrĩire. Kaiga nĩ karomĩrwo nĩ kĩoro, keragwo kanyue maĩ. Oh, yeah. Of course. Any minute. Nyua maĩ, nĩ maĩ. Ona mwana athi kĩoro kĩanunga mũno, nyua maĩ. Nyua maĩ. Okay, na no hau no tũkwaria, tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩingĩra washroom, andũ no mambire kũnina ta ndagĩka 10 matarĩ maraingĩra kũu. That pungent smell, what is happening? Ũgakora kana gaka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ga complain karĩ na thĩna wa nda rĩ, aciari nĩ maratendi kuona tarĩ mwana gwĩtua. Ndarenda irio. Rĩngĩ ndarenda gũthiĩ thukuru, ndarenda kũrĩa irio. Aciari nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie, njũĩ nĩ mũranyona haha, mũthikĩrĩrie. Mwana agĩ complain thĩna wothe wa nda, hingo ciothe go for check up, tondũ kana gatikoragwo kena information, na information ĩrĩa gakũrikagĩra nĩ nini. Kahota gũkwĩra, "Mimi nasikia tu kama tumbo tu inaguruma." We waiga nĩ kama rĩ, ũgeciria rĩngĩ ũka mute that information to, you relate to another issue, so you divert the attention ya mwana ũrĩa na condition ĩgathiĩ ĩgĩkũraga. Ririkana tissue cia mwana wa gĩci witũ cikoragwo ci very soft, nĩ hĩndĩ ĩrĩa cira develop. Ũguo cingĩkorwo cina kathĩna karege kũ-addresswo, condition ĩyo in future nĩ ĩrakorwo ĩ more pronounced. Okay, kana gaka nako nĩ ũrakorera nĩ karĩa gĩko, ũkora twana nĩ tũtirahotaga kũrora hygiene, igunyũ nĩ icangagĩra na mathĩna mau maingĩ mũno ma kĩndũ twĩta kũrĩa gĩko kĩrĩa kĩraingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ. So what am I advising the society? Mwana waku wothe ũrĩa ũra complain akauga he kaũndũ kanini araturwo na nĩ ũrona rĩngĩ nĩ ara complain, don't take assume. Kana ũmũgũrĩre ka Panadol. Ĩĩ, kana ũkamũgũrĩra atĩ nĩ athiĩ aheo gatawa ka mĩnyoo. Hingo ciothe mwana arĩra nda, gatawa ka mĩnyoo. Okay. Nĩ tũkwenda ndawa ĩyo ũtanamũgũrĩra mĩnyoo rĩ, visit us, the consultant, reke tũrore tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ mwana waku arenda thĩna wakĩo. Gũthondekwo. Generally in society, tũkiuge atĩrĩrĩ, Wangeci, mathĩna ma ulcers nĩmo so much pronounced, na tũkĩaria ulcers tũtiramaanisha all stomach ulcers. Nĩ ũrakora kũrĩ andũ mena kĩronda thĩinĩ wa kanua. Kũrĩ andũ very dry, ũrakora kĩromo kĩa mũndũ ona angĩhaka maguta atĩa kĩrimainaga ever dry. Kũrĩ mũndũ thĩinĩ wa nginya rĩrĩa akorora ũguo nĩ arona some blood. Okay, it is also an ulceration in our esophagus kana thĩinĩ wa gullet. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarwara nginya kĩronda kĩa harĩa twĩtaga the cardiac. Ũgakora harĩa nĩ harwara, ũrona thakame nĩ ĩrambata na rũgongo, na no ecirie nĩ pneumonia kana nĩ thĩna ũngĩ, akona nĩ arona thakame na rũgongo. So hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩronda, nĩ kuma kanua, nĩ kũrĩ mũndũ ũrwaraga gum, kũrĩ mũndũ ũkũrwara mũmero, kũrĩ mũndũ ũkũrwara all the ironda nyingĩ mũno thĩinĩ wa nda-inĩ itũ. Tũciĩtaga stomach cancers, which are very many. Kuma hau nginya thĩinĩ wa ironda, nginya thĩinĩ wa mara-inĩ marĩa maitũ manini, kĩronda nginya thĩinĩ wa njĩra-inĩ ĩrĩa itũ ya kĩoro. What an information. Yes. Hey, you are very informative, ndagĩtarĩ, ona ndĩrarigwo ngũingĩrĩra ha. Thank you Either way. mũno, Angĩci. Nĩ ndĩrenda kũmenya ona no ũgũtwĩra nginya nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ atunĩhĩrĩre kuma mĩromo, ũgakora mũndũ nĩ atunĩhĩrĩire, ĩkoragwo yumĩte kũ? Na hihi no ũtwĩre hanini ũhoro wa how does ũgima wa nda itũ ũaffectagwo nĩ mĩrĩre? Nĩ ũaffectagwo na njĩra ĩno nene mũno. Ta rĩu nĩgetha we ũhote kũrũa na mĩrimũ wa ngeciri, mwĩrĩ waku ngwĩrire 87% is what you call a natural immune. Okay? The body immune na immunity ĩno rĩ ĩthondekagwo nĩ kĩrĩa ũrĩaga na kĩrĩa ũnyuaga. Ũngĩrora thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga mortality ya arũme rĩ, wa ngeciri nĩ nene gũkĩra atumia. In other words, nĩkĩ kĩratũma athuri makorwo death rate yao ĩ igũrũ Gũkĩra atumia? Gũkĩra atumia. Hold on, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Dr. Mbatia agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ maingĩ megiĩ hihi nda, na nĩ ndĩrona kũrĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndĩrona hena Annie Nding'ũri, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Victor Promise, kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Kamau Ruth, kwĩna mũndũ ũretwo Mamake Bravian, kwĩna mũndũ ũretwo Wangari Kate, na nĩ ndĩrona Wangari akiuga atĩrĩrĩ, "Hi daktari na Wangeshi, the valve kwa njia ya kubwa imefura hadi inatoka nje na uchungu mwingi." Ndagĩtarĩ nĩ auga ũhoro ũcio, na nĩ ndĩrona nĩ kĩũria kĩega, no tũtikwambĩrĩria gũcokia thaa ici. Ndagĩtarĩ, hihi no ũthiĩ hanini mũno hau ũkũhutĩtie nĩgetha tũthiĩ mburiki? Thĩinĩ wa kĩrĩa kĩratũma ndari ya athuri wone mortality ĩ igũrũ rĩ, athuri magĩkua gũkĩra Ĩrĩ. atumia, right? One, na haha nĩ ngwenda kwarĩria society, because hĩndĩ ĩrĩa tũkaga tũba educataga society nĩgetha mahote gũteithĩka. Athuri aingĩ thikũ ici rĩ, marĩaga kĩrĩa mũtumia enda. Ĩĩ, nĩ makĩrĩ uge na matunda nĩ ma ciana. Na mũthuri ainũkia tũmatunda, ciana cikarĩa. We mũthuri ndũrĩ hĩndĩ kaingĩ ũtaragwo na ngwĩciria when what I'm talking, andũ nĩ maroya data, taste and preference ĩrĩa mũtumia endaga. Okorwo mũtumia endaga kamũcere, ũkoragĩra mũciĩ ũcio most of the Ũtũragio time nĩguo. ũrarĩo mũcere. Oh, yeah. So mũthuri ũgakorerera atĩrĩrĩ, immune yake kũringana na demand, tarĩu tugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mũthuri wa ngĩci witũ rĩ, arikwayaga per day a minimum of 2000 kcals. What is that? Kilocalories. Okay. Icio nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Icio nĩ kuga atĩrĩrĩ, na Gĩkũyũ, energy kana calories iria tũthimaga mũigana wa indo iria mũthuri agĩrĩirwo gũkorwo nacio rĩ, nĩgetha akorwo arĩ healthy rĩ, o mũthenya rĩ, minimum tugaga nĩ 2000 kcals, what we call kilocalories. Mũtumia rĩ, maximum rĩ nĩyo, no mũthuri no aigua nĩ minimum. Nĩ minimum. So mũthuri Ai, ai, maximum rĩ, at least kuma na kũu nĩ kuma 2500. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ nĩ why? Because the functionality na what you call the body anatomy ya mũmbĩre wa mũndũrũme rĩ, nĩ abataraga a lot of energy nĩgetha functioning yake ĩkorwo ĩ normal. No ũrakorera atĩrĩrĩ, nĩo matararĩa wega. There are those people who are exposed to a lot of stress. Oh, yeah. Nĩ andũ arĩa materetĩkĩra kwĩyenda na makokorwo makĩrĩa. Nĩ andũ arĩa so much intoxicated with some other illicit brew iria itarĩ njega. Nĩ ũrĩa monire stress. Yes. Monire rũkũngũ. Rĩu ningĩ mũndũ ũcio ndarahota kũrugĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hold on, doctor. Tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Dr. Mbatia. O toguo wakĩigua, mortality rate ya athuri gũkua ĩ igũrũ mũno mũno mũno. Nĩ wakĩigua atĩ minimum ya hinya ũrĩa mũthuri endaga nĩyo maximum ya mũtumia. Koguo watinda ũkĩrugĩra mũthuri kamũcere na mũthuri ndarĩ na uge ma, acoke aumire na gũkũ bypass ya mang'a, nĩ gũkua gũkua. Nĩ tũgũthoma twĩna ndagĩtarĩ, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps: reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco friendly products. Each choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ, kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũrũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ 1:30 nginyagia 2:00 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ũrerorera Kameme TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũmithia na kũũria thirikari ĩng'ethanĩre na ciĩko cia kũũragwo kwa atumia na airĩtu na ũnyitani wa mĩgwate, gũkũ atongoria makĩũria President William Ruto ang'ethanĩre na ciĩko ici. I am a man on a mission. And my mission is to transform this country. I know it's not going to be easy, but it is doable. President William Ruto kwĩhĩta gũtirĩ ũndũ kũmũhĩnga gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari, oho agĩtetera ũnyitanĩri wake na Raila Odinga. Na athuri a Gĩkũyũ rungu rwa kĩama kĩa gũteta nĩ kũgirio kwa magongona iharo-inĩ ithatũ kaunti-inĩ ya Kiambu, makiuga ũndũ ũyũ nĩ wa kũhinyĩrĩria ihoto cia mũingĩ. Dr. Mbatia in the show, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa nda, na nĩ ndĩrakĩona kũrĩ andũ aingĩ mũno marwarĩte nda, na ngakena mũno tondũ Ngai ndendaga irimũ, na ndũngĩhoya ũhone. Ngai aigĩte ndagĩtarĩ handũ, no nginya ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũcoke ũhoe Ngai, tondũ nĩwe ahete ndagĩtarĩ ũgĩ, tondũ augaga atĩrĩrĩ, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na wona ndagĩtarĩ rĩ, tigagai gũthikĩrĩria tu ndagĩtarĩ tondũ wĩ mũrwaru, thikagĩrĩria ndagĩtarĩ tondũ nĩ ũretha ũmenyo wahota gũkehonokia, ũhonokie bamĩrĩ yanyu na ũhonokie andũ anyu kana arata anyu arĩa mũgĩkoragwo mũkuhanĩrĩirie. Ngakĩona Joseph Tuku, Kanos Chembe, Baba Nyambura, Purity njĩra-inĩ, na andũ aingĩ mũno maroria ciũria. Na ndirenda kũhũthĩra mathaa maingĩ, ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ ndagĩtarĩ ũmũthĩ ũyũ. Ndirenda kwaria mũno tondũ nĩ ndĩraigua nĩ ũratwa nĩ ũtũhunjĩirie mũno. Thank you. Rĩu rĩ, tũrathiĩ twarĩrĩria ũhoro wa mortality, na hindi kũrĩ mũndũ ũrenda hihi arenda gũthiĩ thaa ici, ndĩrokĩona kũrĩ andũ tũkuona ndagĩtarĩ atĩa tũguo. Ta boma ũmere. Ndĩmere nĩ wega, tondũ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa tũramatara nĩ kũrĩa megũtuona na nĩgetha tũhote kũmateithia. Na nĩ njũĩ ona thaa ici kũrĩ andũ marakĩũria ciũria, no magĩtũrie kĩũria kũgera 0746 999 111. 0746 999 111. 999 111. Yes, 0746 999 111. Nĩ megũkorwo magĩcokegerio kĩũria na ndĩ na mandagĩtarĩ mangĩ thĩinĩ wa mwena ũyũ ũngĩ. Na ngĩthiĩ na mbere haha o ngĩmateithagia rĩ, mũndũ nĩ egũthiĩ akĩoyaga information. Tũkinyĩte ha, ndagĩtarĩ? Ah, tũkwaragia atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma mortality ĩkorwo ĩgĩthiĩ igũrũ rĩ, tondũ tũtirahota kũrĩa wega. Na ũngĩrora thĩinĩ naguo mwena wa atumia rĩ, tondũ ugire atĩrĩrĩ, kana mũrĩre mwega nĩ ũra affect condition iria cira affect, ũngĩrora nayo kĩndũ twĩtaga infertility harĩ atumia nayo nĩ yongererekete na njĩra nene mũno. And I believe nĩ ũkũririkana ndari ciho cirarutirwo thĩinĩ wa one of the medical schools here in Kenya, and especially from the Kenyatta Hospital, ikiuga atĩrĩrĩ, we are having a problem of fertility, that we even have what we call stopped fertility. What is that? A stopped fertility nĩ kuga atĩrĩ, mũndũ nĩ arahotaga kuoha nda, no rĩu ningĩ ndarahota kuoha nda. Mũndũ nĩ eyohorire kana ka mbere, ga kerĩ nĩ aga, na ga gatatũ na You gakorwo want kũrĩ to na mean thĩna. nĩ mĩrĩre? It is also a bigger percentage Part of that is it. affecting. Oh Lord. Tondũ wa kĩ, wangeci witũ, mwĩrĩ witũ ta rĩu thĩinĩ wa mũtumia rĩ, njĩraga mũndũ wothe wĩna tũirĩtu, kairĩtu wona nĩ gakinyia kuma mĩaka 9, korwo ũkĩambia kũbindi kairĩtu karĩa gaku na a lot of vitamin B12, ions na kĩndũ tũgwĩta a magnesium. Tatiga gũciĩ- Indo icio nĩ ta kuga Tatiga atĩa? gũciĩta ũguo, taciĩte na irio. Tareke ndĩciĩte na irio. Ta rĩu kwa ngerekano rĩ, ions nĩ cionekaga mũno kũrĩ kĩndũ twĩtaga nyama kana ini. Kairĩtu kau nĩ kambie kũrĩa very dark green vegetables, na ti kũrugwo ikahana gathubu. Niĩ nĩ tũrĩũka haha gũtherũkio. tũrute andũ ũhoro wa kũruga. Gathubu. Ĩĩ, nĩ gastimwo, tondũ kũrĩ mũndũ nake athondeka mboga nĩ dark green, no mũrugĩre bado nĩ mũru. Okay, kairĩtu kau nĩ kabataire gũkorwo gakĩroragwo nĩ karanyua magnesium. Magnesium nĩ kuga atĩa? Rĩngĩ nĩ kanyue ta bone soup. Why? Kĩga gĩake gĩa ũciari nĩ hĩndĩ kĩra develop. Kĩrethondeka. Na nĩ hĩndĩ matumbĩ mau marethondeka. Angĩaga kũheo kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩkĩo kĩratũma wone fertility yake nĩ yora. Na nĩkĩo ũrarora kũrĩ mũndũ kahinda gake ka mweri gokaga, Gakora. gagacoka gakora, karoka karĩ na ruo rũtahana ruo. Kũrĩ nginya airĩtu marwaraga, makarwara completely, atĩ kahinda gake gakinya ona no arazwo hospital. Nĩ tondũ wa kĩ? There is na, gũtirĩ na hormonal balancing. Mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, ndũrahota kwĩ balance. Arabu rĩngĩ nĩ kũgĩrĩ na so many other infections. Okay, mwana ũyũ ndarahota kũrĩa indo cina hinya wa gũtũma mwĩrĩ wake ũhote gwĩkinga, na ningĩ nĩ agire iria essential. Kĩga kĩu gĩtũmaga fertility yũre. Ongorwo nĩ mũtumia, nĩ ũkorera oro nake fertility yake onake nĩ yũraga, ona angĩkorwo nĩ arahotaga kuoha nda. Na especially ũngĩrora thĩinĩ wa some of the tumors, non malignant tumors, ũguo nĩ kuga wũimbo ũrĩa ũrakũra thĩinĩ wa ciĩga-inĩ citũ nĩ wongererekete mũno. Wakora rĩngĩ mũtumia nyondo ciake nĩ ciambia kũgĩa ma cramps, wahutia nyondo ũguo ũkaigua kwĩna mahiga. Okay, nĩ ũrona growth ta fibroids, cyst nĩ ciongere. Wahota gũkora he handũ haimba o ũguo tu wakũra kĩnyama. Wahota gũkora nginya rĩngĩ ta icio tũrutaga ciĩtagwo keloids thĩinĩ wa matũ, nĩ wona nĩ gĩakũra kĩnyama. Why? Because balancing ya mwĩrĩ-inĩ witũ rĩ nĩ yagire, tondũ mũndũ ũyũ ndararĩa wega. Okay, nĩkĩo ona rĩrĩa mũndũ oka thĩinĩ wa thibitarĩ citũ wa ngĩcirĩ, kando na kũmũrigita rĩ, twambaga gũgeka kĩndũ twĩtaga lipid profile kana test nyingĩ cia kũrora mwĩrĩ-inĩ wake rĩ, nutrients cihuana atĩa, na mũndũ agateithĩka na njĩra nene mũno. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrarirĩti ũhoro wĩgiĩ kũrĩa na mĩrimũ, we actually nĩ twagĩrĩirwo gũthikĩrĩria na njĩra nene mũno. The other thing, ũngĩrora thĩinĩ wa andũ have become very busy, wangĩci witũ. Tarĩu ũngĩrora mathĩna ta maya ma arthritis rĩ, mũrimũ ta rĩu tũreta septic arthritis nĩ ũrongerereka mũno tondũ wa kũrwara kĩronda njĩra-inĩ ya kĩoro. Ũngĩkorwo ta rĩu wa mbere wathiĩ wona kĩoro thakame, ũgacoka nĩ ũraigua kĩoro nĩ kĩroma na kĩaima, ũkaigua ta he handũ gĩa kwaruca, ũkaigua nĩ ũraigua ruo, nĩ kuonania wĩna some internal wounds. Na ũngĩkorwo wĩna thĩna ta rĩu twĩtaga colitis, ũngĩrega kũrigitwo nĩ ũrarehe thĩna twĩtaga septic arthritis. Okay, na septic arthritis is very dangerous, wangĩci, nĩ yonjagia mũndũ. Oh Lord. Lord. Ona nĩ affectaga spine na ũgakorera nginya no ĩthũkie nginya thĩinĩ wa meciria ma mũndũ. Hakiri. Why? Because hĩndĩ ĩrĩa handũ harĩa hena kĩronda thĩinĩ wa nda-inĩ itũ wa ngĩci rĩ, kĩaingĩrĩra thĩinĩ, kĩaingĩra thumu rĩ, thumu ũcio waingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku no ũtũme ũgĩe na any free radicals ingĩtũma nginya wonje kana ũgĩe na some other a very dangerous effect. Ũguo nda yaku gũkorwo ĩrĩ very healthy na kĩrĩa ũrarĩa nĩ kĩrarirĩti. Ta rĩu mũndũ ũrainũka very late at night, mũndũ ũyũ arainũka rĩngĩ e very exhausted, akarĩa immediately na agathiĩ toro, akarĩa immediately na agathiĩ toro, na rĩngĩ arĩa a very heavy meal. Ũndũ ũcio nĩ ũracangĩra andũ aingĩ rĩngĩ kũrwara nginya marimũ ya arthritis, mĩrimũ ya ngoro. They are very heavy meal. Yes. Ndwagĩrĩirwo kũrĩa very heavy meal and then you go to sleep. Arabu rĩngĩ akoma rĩ, akoma flat, ndanatira mũtwe wake. Nĩkĩo ũrona nginya mũrimũ ũyũ twĩtaga GERD, gastroesophageal reflux disease, tondũ nda yaku rĩ, nĩ ciambia kwĩ twĩtaga coming back, they are flow back, tũmĩtaga flow back. Irio iria ci thĩinĩ wa nda nĩ ciambia kwambata na rũgongo. Gũcoka na kanua. Ciambia gũcoka na kanua, igacina mũmero. Oh Lord. Ciacina mũmero, nĩkĩo ona throat cancers kũrĩ andũ aingĩ nayo ĩkĩongerereka. Oh Lord. Okay, why? All from the practice ya ũrĩa ũrarĩa na ũrĩa ũranyua. Ũngĩinũka ũtukũ wa ngĩcina nĩ ũkũiguĩte mũthenya ndũnahota kũrĩa, me, I advise you better fast. Angĩkorwo ndũngĩhota kũrĩa na wĩimbe ũikaikare, nĩ ũraigua very much exhausted, you no nginya ũrĩe na ũthiĩ toro. Eh, kaba ũtige. Kaba ũtige. You can just even take what you call some semi fruit, kama semi solid fruit, ta kĩndũ rĩngĩ ta gacũrũ kana rĩngĩ kajuici, na nĩ tũrĩ matarĩria kaũndũ ta kau, kĩrĩa ũngĩhota kũnyua gĩtegũkorwo gĩ so big. Because of why? Tondũ ona warĩ ũcoke ũthiĩ toro, nĩ ĩracangĩra ũgakorera nginya rĩngĩ mathĩna cardiac nĩ mambia kũrehe thĩna wa ngoro, mathĩna mau ma arthritis, problems cia cukari. Why? From the initial steps ya kĩndũ kĩrĩa tũreta kũrĩa. No rĩu mũndũ wothe ũngĩkorwo arĩ na thĩna ũcio wa ngeci ndagakĩmake. What are some of the most common mĩrimũ ũrehagĩrwo ya nda? Hĩndĩ ĩrĩa warĩa very late kana in general? In general. In general, twĩna mũrimũ twĩtaga ironda cia nda, nĩcio twĩtaga ulcers, twĩna thĩna twĩtaga gastritis, twĩna thĩna twĩtaga hernia, twĩna thĩna ũcio tũreta colitis, twĩna thĩna twĩtaga hemorrhoids, twĩna thĩna twĩtaga gingivitis, kwĩna thĩna tũreta na Gĩkũyũ rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ arigagwo nĩ atĩa kũgweta, no reke tũgwete, tũgerie kũgweta. Ũkarora kĩronda thĩinĩ wa nda. Kũrora ironda ndamaanisha kuma kanua nginya nginya njĩra ya njĩra ya kĩoro. Kĩoro. Nda yaku no ĩimbe, kũgĩa na ũimbo. Nda yaku no ĩtũme ĩgĩe na kĩndũ kĩngĩ twĩtaga non consistency, ũguo mara no ma collapse kana mambate kũrĩa kũrĩa matagĩrĩire. No ũkorwo wĩna thĩna ũngĩ twĩtaga wa kĩndũ twĩtaga ta hemorrhoid, ũimbo naturally na nja. Ona no ũtũme infection icio ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, wambie kũgĩa na thĩna nginya mathĩna ma cukari, thĩna wa ngoro, thĩna wa arthritis, thĩna wa infertility. All those have a base ground thĩinĩ wa kĩndũ tũreta mĩrĩre. Now let me ask you. Yes. Why is this thing called H. pylori? What is it? H pylori rĩ, we call it a rectobacteria. Ĩyo yumanaga na kĩndũ twĩtaga no yũke kuma na nja, nĩ it is a bacteria, no ũmĩoe kuma kũgerera maĩ, no ũmĩoe kuma kũrĩa itunda ũtathambĩtie, no ũmĩone na yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ wa ngĩci witũ, na nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera. Ĩyo nĩ tũkĩteithagia mũndũ na ĩgathira na ihenya. No harĩ ũndũ wa mbere nĩ tũtaraga mũndũ kĩndũ twĩtaga hygiene and safety, okay? Tondũ nĩ yumanaga na matunda, nĩ yumanaga na maĩ, nĩ yumanaga nginya na gĩko from nowhere. Kũrĩ andũ nginya maikaraga makĩrũmarũmaga ciara. Ndwara. Na kũtinia ndwara. Na gũtinia ndwara na moko, na rĩngĩ woire a lot of Na kwaga gwĩthamba moko kuma na ici tũigagĩrĩra kũndũ guothe. Exact. Ona nĩ ũkorera mũndũ akĩnyita na kanua ambe eke ũndũ. So those are some of the sources of helicobacteria. It is a very dangerous bacteria. Ũguo nĩkĩo tũtaraga mũndũ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũraigua tarĩu kwa ngerekano warĩa nĩ ũraigua ũkĩigua kwenda gũtahĩka, warĩa rĩngĩ kĩndũ fulani nĩ ũraigua nda ĩyo yakwa ndĩrĩ comfortable, yes, ndiratahĩka ĩ, no ndĩraigua rwambo ta rũimbĩte mũno mũno mũno. Kũrĩ mũndũ warĩa akaigua ndĩratinda ngĩruruma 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 thaa ciothe. Na ningĩ kũrĩ mũndũ ona arĩa arĩa wega atĩa, ngothi yake ĩraikara ĩpararĩte, ona angĩgeria kũhaka maguta ũrakorera Maveti. ngothi ĩyo no ĩpararĩte. Those are some of the causes of helicobacteria, tondũ yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ interfere na digestion na indo cingĩra Just thĩinĩ wa allow mwĩrĩ. me thiĩ thĩinĩ wa ciũria ciothe because ndĩrarigwo ngũkũria kĩrĩkũ tondũ ndĩna nyingĩ mũno. Aya. Nĩ kĩ gĩkoretwo gĩtũmi gĩa gũkorwo na increase of kana wongerereku wa cancer ya nda? Cancer ya nda, Wangeci witũ rĩ, one, mbere nĩ yongererekete tondũ andũ nĩ marethondeka mũno. Mũndũ arwara rĩ, araguthũkĩra o ga pain killer. Any pain killer. Na those anti-steroidal drugs, hĩndĩ ĩrĩa ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ waku, kũngĩkorwo mara maku matarĩ na immunity ya kũigana, mambagia kwenjeka na makarwara. Ũguo tũrera andũ waturwo ũrĩa andũ maraguthũka over the counter, ona ndũretĩkĩra gwĩkwo consultation. And actually kũrĩ mũndũ ũigua tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, consultation we charge 2000, we charge 1000, ũkauga atĩ hi hi, ndingĩthondekwo No ici. itegũtinda ngĩkwo consultation. Na nĩkĩo ũrona many people are rushing over the counter. Na wathiĩ over the counter, that is one of the cause iratũma rĩngĩ mathĩna ma kĩndũ tũgwĩta ironda cia nda cikorwo cancer ya nda ĩkorwo ĩkĩongerereka. The other thing nĩ kĩndũ twĩtaga very toxin ingestion. Tũkarĩa indo ciĩna thumu mũno. Na nĩ tũratara andũ na biũ biũ andũ aitũ matũthikĩrĩrie. Ta rĩu wona wahe ng'ombe yaku ndawa, werwo expiry time ti nginyu, tiga gũtũrehera nyama, tiga gũtũhe iria. Rĩu wahũra nyanya ciaku ndawa, werwo nyanya ndawa ĩyo ya gũkũnina thikũ 14, tiga gwĩtĩkĩra kũrehera andũ thoko, tondũ wona warehe nĩ ma mũndũ ũngĩ nĩ egũkĩrwara, no oro nawe ũndũ ũcio, what goes around comes around. Comes no around. Igakora onokorwo nĩ ciana ciaku kana ciana cia ciana. Njũrie ndagĩtarĩ, tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa icio? Because right now gũtirĩ mũndũ wĩna mĩgũnda. Nĩ yakunderire, nĩ twatinangirie mburoti cia 50 by 100, mĩgũnda nĩ gũthira ĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu rĩ, gũtirĩ handũ ũngĩhandĩra irio ciaku atĩ ũrĩage. So ona kwĩna thĩna ũcio wothe, ona ũtũtarĩte ũguo wothe, no tũrĩkora in one way or another nĩ twarĩa chemicals. How do we do it away with the chemical ĩrĩa tũrĩire? Good, it is a very good question. Mũndũ angĩhota kũrĩra harĩ thĩna ũyũ atĩa? Tuoyaga mũndũ ta rĩu after every 6 months, o ta ũrĩa ũtwaraga ngari yaku service, go for service. All right. Nĩgetha wona wathiĩ wekwo service, ũkerwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, nutrient ciaku ciĩna thĩna na nĩ kũroneka kwĩna road toxin, rĩu ũgũthiĩ gũciũrĩra kũgerera kĩna na kĩna na kĩna. Na rĩu ningĩ thĩinĩ wa thibitarĩ-inĩ citũ, we normally have what we call some organic products that we have, very good composites iria tuhotete kũrora thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wacihũthĩra rĩ, they make your body free. Nĩ ũgũtwĩra nĩ irĩkũ tũkũhũthĩra? Ĩĩ, nĩ ngũmwĩra. Oh my God. Okay, ũgacoka hĩndĩ ĩrĩa ona tarĩu wona woka, ũngĩkorwo ndũngĩgĩtigĩra gĩko ĩ, tondũ rĩngĩ no ũkĩrigwo ũgũgĩtũra kũĩ na ndũngĩgĩa na bũrũri waku wĩ wika ĩ, no hĩndĩ ĩrĩa woka rĩ, nĩ tũkwĩraga atĩrĩrĩ, this is the way to combination ya tũgũkona atĩ tuka very very nĩ ndahota kũ respond na ũkagĩra, tondũ tugaga atĩrĩrĩ, there's what you call thĩinĩ wa therapy, whenever you are giving a clinical medication, ũtangĩheo kĩndũ twĩtaga dietic medication, mũndũ ndahonaga. So there is something that you are encouraging, ndagĩtarĩ? Yes. Kũrĩ kĩndũ ũrahinyĩrĩria andũ mathiĩ check up onokorwo ndũraigua ũru? Exactly. Nĩguo? Exactly. Andũ mathiĩ check up onokorwo ndũraigua ũru. Ĩni. Nĩ tũkũgirĩrĩria ikuũ nyingĩ mũno. Mũno, mũno, Tondũ mũno. handũ ha gũteng'era rĩrĩa maĩ makinyire stage 4 na stage 5. Another question. Na nĩkĩo ndakira handeciria atĩrĩrĩ, hihi andũ aya matũraga mathondeketwo H pylori kana